Mwathani nitwagucokeria ngatho ni undu wa ihinda riri wamura niguo tuigue ndumiriri yaku. Wiki iyo Mwathani nituiguite ndeto nyingi, nituiguite ndumiriri nyingi Mwathani kuri arata na kuma tumeme-ini Mwathani. No ihinda riri reke tuigue kumana kuri we, ukawaririe ngoro citu Mwathani twaguthaitha. Tuteithie tutikaume thiini wa kigongona giki uria tukire Ngai, no ende tume thiini wa kigongona giki twaririo niwe Mwathani, ucemanitie na mabataro maitu Ngai, no tonetie njira Ngai. Kiugo giaku nigitwikahira hinya aria tuinamitie ngoro, kiugo giaku nikihonanagia Ngai, kiugo giaku gitingitaririka Mwathani. Twarana na ithuĩ tukigua ndumiriri yaku Jehova Ngai, uguo niguo twahoya twinyihitie thiini wa Yesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Ikarai hivi. Bwana asifiwe. Muriega. Mwathani agocwo. Ritwa riakwa ni Samuel Githogori wa Ngũnjiri. Ndi muhonoku na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Nyumite parish yetagwo Ngorano Parish, Kiganjo Presbytery. Niko turatungata ni undu wa tha cia Ngai, ta evangelist wa parish iyo. Ningenete muno ni undu wa gwitwo guku. Ni mutungatiri wanyu hamwe na session ya guku. Tuko tukinyitanirwo muthi tuigue ndumiriri ya Ngai, niguo tuigue kiugo kia Ngai, tuigue uria kiratwendera muthenya wa muthi. Ni muthenya wa jama, no muthi turaikarota jama, na ihenya ria thuri ni gwika atia, ni kwegea. Miario mingi ni tuiguite na tukaria, na ni go promise di kumuiga muno ni undu wa tha cia Ngai. Ngai ni egututeithia tuote kuhunjia tukuhunjia. Thank you elders ni kunyamukira guku, na hau tuthiete ni ndacokia ngatho. Oho chairperson ni kujitikiria recognize o andu eri tu. Hena murutwo wanyu muratumite kuria retraining matha, na ni ararikiria diploma, mumuhoere favor ya Ngai ni undu wa hau hangi. Ucio ngi ni mwarimu wakwa wanyonire ndi na kindu thiini wakwa, na kianjiria kuhoera ndirio cukuru haria kanjuri etagwo Mrs. Maina. Mrs. Maina, Ngai akurathime na gwike wega. Na ndariki introduction yakwa rekeire tori cia Mwathani niguo. Ni kwari na mutu na muthamaki wetagwo Daudi, na favor ya Ngai ni atuire twaranite na Daudi kuma o nini-ini wake. Ona riria nabii wathire kumuitiriria maguta amwamure, ruhia ruti aitiririe mundu ungi maguta, rwetiririo Daudi aume kuu ruru-ini oke amuru atuike muthamaki. Na riu muthamaki, ngoro yake no yaiguanite na Mwathani, ngoro yake no yendete gutwarana na Ngai, na ni mundu wahiahiaga muno kuhoya muhera riria riothe angiahitirie. Na riri athire gutara mbuto yake, one andu aria othe mangirwa, one hinya wake na bururi ucio uri otarie. Ngai ndakenirio ni undu ucio, na nikio atumirwo munabii gwitwo Gadi akimwira thura maundu matatu maria megugukora. Akimwira wa mbere ni gukugia bururi uyu wanyu ni ukugia na ng'aragu miaka 3. Thura undu wa keri, undu wa keri ni guturoteng'eragio ni thu ciaku mieri 3. Na undu wa gatatu ni mugiro ni uguka thiini wa bururi wanyu na uragia andu aingi thiini wa thiku 3. No Daudi ni undu wa gutaukwo Ngai no, Ngai uria atungataga akiuga nie ni kabangwe moko-ini ma Ngai, ni tondu moko-ini ma Ngai ni mari tha nyingi. Bwana asifiwe. Nionete Ngai akimuririra ona riria ari weru-ini akirithia tuburi, no ndomwe ngoro yake yataukitwo ni atiriri ati moko-ini ma Ngai ni mari tha nyingi. Bwana asifiwe. Na riu ihinda riri ona ni ahitia na thio uhoro wa guthii kwaka kigongona, athie agicemania na mundu gwitwo Arauna. Nake Arauna ona muthamaki okite gwake, akiona undu uyu ti undu wa kawaida. Bwana asifiwe. Ti undu wa kawaida muthamaki guka gwakwa. Akimuria muthamaki nikiwoka. Muthamaki akimwira haha tondu niho muraikara akinyite, akienda gutunina na Ngai atuiguira tha, niho ndirenda kwamba kigongona ndutire Ngai igongona niguo atuike kutohera wihia witu, atwehererie mugiro. Arauna no tana wake akimuhe kiwanja, akimuhe ndegwa na ngo. Muthamaki akimwira cihuthire o uria ukwenda niguo rutire Ngai waku igongona. No muthamaki Daudi akira Arauna
ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona rĩtarĩ na thogora. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa mbarĩ ĩrĩa yendetio kũheo, matiendaga kũheana. Thikĩrĩria ndungata ya Ngai gwĩtwo Daudi ũrĩa ĩkuga, ndingĩrutĩra Ngai wakwa igongona rĩtarĩ na thogora. Na Daudi nĩ ũndũ wa kũgĩa na ngoro yendete Ngai akiuga mwakĩre kĩgongona. Ũmũthĩ reke twambe tũmenye na twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩgongona nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatongoragia ngoro ya Daudi ona arĩ mũthamaki atuĩke wa kũhehenjeka nĩguo akĩre Ngai kĩgongona na mũrutĩre igongona rĩake rĩa njino? Kĩgongona rĩ, an altar is a place of exchange. Bwana asifiwe. Haha nĩho tũrehaga mathĩna maitũ, na haha nĩho Ngai atũthikagĩrĩria. Andũ aingĩ manarĩrĩrio nĩ kĩgongona, na kĩgongona nĩkĩo gĩtũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Mbara nyingĩ cia mũtũrĩre tũrũagĩrĩrwo nĩ kĩgongona. Haro nyingĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩrĩra o ithuĩ, nĩ tũkũgurara tũhũ. Rekagĩrĩriai Mwathani haro cianyu amũrũagĩrĩre. Bwana asifiwe. Ĩrai Mwathani, nĩ ngwenda kĩgongona gĩtũre kĩnjarĩrĩirie. Nĩ ngwenda favor ya kĩgongona ĩtũre nyumĩte thutha. Favor nĩ kuga atĩrĩrĩ, no age mbeca cia gũthiĩ kũgũra thuti iria cigĩtagwo cia Turkey, kũrĩa gwĩtagwo Mr Price na kũrĩa kũngĩ. No na harĩa ũgũthiĩ kũgũra nguo, onokorwo nĩ ringanisha, favor ya Ngai ĩgakuma thutha, andũ magakũria icio urutĩte kũ. Bwana asifiwe. Favor ya Ngai ĩrauga atĩrĩrĩ, ona wagi-inĩ waku rĩ, kĩrĩa kĩnini ũrona gĩa kũrĩa rĩ, Ngai agakũhe ũgima wa mwega wa mwĩrĩ, andũ magakũragia kaĩ wandĩkirwo kũ. Bwana asifiwe. Favor ya Ngai ĩrauga atĩrĩrĩ, o harĩa ũrĩmagia rĩ, ũrabatara kũmũtungata na ngoro theru, nake Ngai agakũhe favor gwaku gũgatherema. Bwana asifiwe. Favor ya Ngai ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkagĩra tene mũno na tũgakoma tũrĩ acerere. No favor ya Ngai yanjĩrĩria kwarĩrĩria igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mĩtũrĩre itũ nĩ kwagĩrĩra nĩ tondũ tũtungataga Ngai mũnene. Bwana asifiwe. Daudi nĩ ataũkĩtwo nĩ thiri ĩno, na nĩkĩo ihoya rĩake harĩ Psalms 51 rĩarĩ rĩmwe, Ngai nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Bwana asifiwe. Mũthamaki warĩ na indo ciothe, mũndũ mũtongu kũna, no ngoro yake yarĩ o kwĩnyihia na kwenda kũnyitanĩra na Mwathani. Ithuĩ tũtete kĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga twage kwĩyarĩrĩria na Ngai ũyũ tũgĩe na kĩgongona kĩega nake? Bwana asifiwe. Kĩgongona kĩna thogora rĩ, nĩ kĩgongona kĩega. Kĩgongona gĩtarĩ na thogora gĩtikũcokagĩria macokio mega, kĩndũ ũtanogeire. O nĩ mũĩ ũngĩnengera mũndũ mbeca na ndanogeire, mũndũ ũcio agũthiĩ acihurunje ona ndangĩigithia, nĩguo kana tiguo? No kĩndũ mũndũ athithinĩire nĩ aĩ wĩigĩrĩrĩki wakĩo. Daudi nĩ oĩ thogora wake, na thogora witũ ũheanĩtwo nĩ Kristo. God deserves the best because he gave the best. Ngai nĩ arabatara tũmũtungate na ũrĩa wothe tũngĩhota, na hinya witũ wothe, na meciria maitũ mothe. Nĩ endete indo iria njega, onake atũheire kĩndũ kĩrĩa kĩega. Atũheire mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, oke akue nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ waku. Agĩgũthura we ũtũre ũmũtungatagĩra nĩ tondũ nĩ atwendete. Nĩkĩo tũrũagĩrĩra haro citũ, ti tondũ nĩ twagĩrĩire mũno, o nĩ ũndũ wa favor yake na gũtwenda agatũcokia wega-inĩ wake. Nakĩo kĩgongona, a costless altar produces shallow devotion. Kĩgongona nakĩo kĩna thogora, a costly altar reflects genuine repentance. Kĩgongona kĩna thogora. Daudi akiuga nĩ njũĩ nĩ ũrahe mũgũnda ũyũ, nĩ ũrahe ndegwa thĩnje, nĩ ũkũhe nginya ngũ, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ngũcigũra thogora wacio wa ihinda rĩrĩ. Onokorwo nĩ broti maguta thogora waguo, the real value nĩguo ngũrĩha, nĩguo njigue nĩ ndarutĩra Ngai igongona, onake one kwĩrutanĩria gwakwa. Bwana asifiwe. Rekei ngoro citũ cihĩahĩage nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Mwathani. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ kĩratuonia atĩrĩrĩ, kĩgongona rĩ nĩ handũ harĩa hake, handũ tũrona na maitho. No buku ya Roma in the New Testament ĩratuonia kĩgongona rĩ nĩ ngoro ya mũkristiano. Bwana asifiwe. Ona angĩkorwo nĩ wĩkĩrĩte nguo thaka mũno,
no ngoro yaku ndiragocithia Jehova uraruta wira wa tuhu no henia andu mithiire yaku yothe no Ngai athuthuragia ngoro citu. Bwana asifiwe. No uthio gituaga uria we mwega no Ngai athuthuragia ngoro citu. Akristiano, rekei ngoro citu cikarage cirĩ theru cikĩhĩahĩaga nĩ mwaki wa kĩgongona o tukĩriragĩria gwakĩra Ngai kĩgongona nĩguo tũtaũkwo nĩ ũndũ wa hinya wake no karu wake. Kĩgongona rĩ nĩ kũrĩ akristiano kana ndungata cia Ngai ciataũkĩirwo ũhoro wa hinya wa kĩgongona kĩrĩkanĩro-inĩ. No mwene ũcio twathoma Daudi, we augire ndangĩrutĩra Ngai igongona rĩtarĩ na thogora. Na magongona marĩa mena thogora nĩ moyaga mahinda maitũ. Nĩ twĩkoraga tũkĩhũthĩra mathaa maitũ o nĩguo tũgocithie Mwathani. Na rĩrĩa tũikarĩte gũkũ service-inĩ rĩngĩ tũka extend hanini tigitha tũrate tũtirĩ gũkũ tondũ twĩ idle no twĩ haha kũhotha mathaa maitũ na mahinda maitũ. Bwana asifiwe. Rekei twĩhothage na indo iria twĩ nacio na mathaa maitũ na iheo iria Ngai atũrathimĩte nacio tũtũre tũmũgocithagia tondũ nĩ Ngai mwega. Bwana asifiwe. Ndungata iria cia taũkĩtwo ũhoro wa kĩgongona nĩ ta Daudi akĩruta kĩgongona kĩna thogora. Ibrahimu nake rĩ akĩruta kĩgongona kĩa goro, o mwana ũrĩa tu ereirwo nĩ Ngai, o mwana wake wa kĩĩranĩro ũcio nĩwe athire kũrutĩra Ngai igongona. No Ngai atanarutĩrwo igongona rĩa mwana wake Isaac akĩmuonia ndũrũme kĩhinga-inĩ, igongona rĩna thogora. Bwana asifiwe. Mũcio ũngĩ nĩ Musa. Musa akĩruta rĩake igongona nĩ tondũ rĩrĩ arereirwo nyũmba-inĩ ya mũthamaki nĩ mũrũĩ ũrĩa athire na akĩoywo na akĩrererwo nyũmba ya mũthamaki, akĩĩra kũu akĩriganĩrwo nĩ kũrĩa areragĩrwo State House, akĩenda gũthiĩ mũtũrĩre-inĩ wa kawaida aikarania na andũ arĩa maragirĩka nĩguo ahingie wendi wa Ngai gũkũra Aisiraeli ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe. Igongona rĩna thogora rĩtirutagwo nĩ mũndũ o ũguo, rĩrutagwo nĩ mũndũ ũmenyanĩte na Ngai. Rĩtirutagwo nĩ mũkristiano wa Sunday, rĩrutagwo nĩ mũkristiano wa mahinda mothe. Rĩtirutagwo nĩ mũkristiano wa mũthenya, rĩrutagwo nĩ mũkristiano ũrĩa mũtheru ngoro mũthenya ona ũtukũ. Igongona rĩna thogora. Elija rĩ akĩruta igongona rĩna thogora rĩrĩa arutire igongona agĩconorithia nabii ya Baali. Bwana asifiwe. Akĩriski mũtũrĩre wake atĩ no oragwo nĩ mũthamaki Ahabu, ona nabii ya Baali no mamũgere ngero, no igongona akĩruta rĩa goro akĩonania nĩ kaba tũtungatagĩre Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Akĩrũgamĩrĩra wĩtĩkio wake. Mũtumia wa ndigwa wa Zarefethi akĩheana kamutu karĩa gatigarĩte ka mũico, akĩrugĩra ndungata ya Ngai Elija atekwenda kũmenya mwana wake rĩ kũrĩa kĩngĩ kamutu kau gathira. No Ngai agĩũka na njĩra ciake, kĩrathimo gĩkiura gwake. Bwana asifiwe. O nĩ ũndũ wa kũruta kĩgongona kĩna thogora. Mĩrĩ wa Bethani rĩ nĩ mũkũririkana akĩtumũra cuba ya maguta ma goro, na to kũhingũra ahingũrire nĩ kũmĩũraga amĩũragire nĩguo athambie magũrũ ma Jesu na maguta marĩ ma goro mũno. Kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra maguta macio rĩ marĩ ta mũcara wa mwaka mũgima, na akĩhura magũrũ ma Jesu na njuĩrĩ yake, njuĩrĩ yarĩ thaka mũno. Kĩgongona kĩna thogora, na gĩtirutagwo nĩ mũndũ oro ũguo, kĩrutagwo nĩ mũndũ ũĩ nũ aratungata. Kĩgongona kĩna thogora rĩ gĩtirutagwo oro ũguo. Bwana asifiwe. Kĩrutagwo nĩ mũndũ ũramenya nũ aratungata, kĩrutagwo nĩ mũndũ utaũkĩtwo Kristo no mũtũrĩre-inĩ wake, kĩrutagwo nĩ mũndũ ũĩ haro iria Ngai akũrũĩrĩire kuma rĩrĩa twarĩ anini. Andũ nĩ aingĩ mũno marutire magongona mena thogora, no wa mũico nĩ Jesu Kristo akĩhotha muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nani, akĩhotha tu muoyo wake. Kristo mwana wa Ngai agĩũka akuĩta mũndũ hathi, akĩhonania tũkĩmuonaga, agĩtũhe irio twahũta, akĩhonia cionje, akĩhonia citaigua na tumumu,
na ria mwico tukimuraga twaremwo ni gutaukwo ciono na rikono rikorere ihoya ritu a Kristiano. Ngai reke ngoro na kigongona kiega nawe Mwathani, reke ngoro yakwa ituike kigongona iture gukumagia. Menyerera ngoro yakwa Mwathani iture thingataga thayu. Menyerera ngoro yakwa Mwathani iture menyete no ndiratungata, ni tondu na ingitungata kanitha-ini na Kristo akorwo ndari thiini wakwa ni kwinogia ndirenogia. Ona ingithia kigoco haha wega muno na Kristo akorwo ndari thiini wakwa no ndumburu ndiraina ni dash. Bwana asifiwe. Ona ingihunja mathaa maingi na Kristo akorwo ndari thiini wa ngoro yakwa ni inegene ndiraringia. Uria kuri ni atiriri ni tugiginyanite mahinda maingi no reke tuhothere Mwathani witu ngoro citu. Maundu maria mothe turikaga tutigekaga niguo twigire na ngumo, no indi twikage tugocithie Mwathani agatuika wa guturathima na gutuika wega. Kigongona kia muthi ni ngoro ya Mukristiano. Takorwo ni tugondu tuthinjaga, ndio ngithinjite tugondu tuigana kuma riria waciarirwo niguo urute igongona ria kuherwo mehia, no Kristo agituika igongona rimwe na ria final. Bwana asifiwe. Tuture tutiagira uhoro honokio wake, tuture twitiagira uhoro wa goro wa thakame yake iyo yaitikire mutharabaini, niguo nie nawe tuoherwo mehia, tutigitigane na mehia, tutigitherie ngoro citu, tutigitue ngoro citu cituike kigongona tugocithagie Mwathani, tutekwenda kumenya no uratugana no utegutugana. Mundu agiteithia na ki agite ngumo yothe thi yothe gikugoce kiugaga nowe, no ngoro yaku nditanitio na Kristo. Ukeguna naki wina migunda mingi na broti ingi na makari, no ngoro yaku nditanitie na Kristo. Witeithagia naki riria uramenya muturire waku ndunengerete Kristo atongoria maisha maku, na arikono tuhothe ngoro citu cituike kigongona gia Kristo, niguo aria twarutithania nao wira ri monage Kristo uria wi thiini witu, niguo riria turarera ciana micii ri cionage Kristo uria wi thiini witu, niguo aria turathie nao kanitha-ini ri monage Kristo uria uri thiini witu. Rugamai na iguru. Ni ngwenda tuhoe ihoya riri ria kwira Mwathani, ni ngwenda utue ngoro yakwa ituike kigongona giaku githeru. Ni nyumite nja ya wega waku ihinda inene, ni ngwihiteirie na njira nyingi Mwathani. Rimwe ni hunjagirio kiugo ngaigua ni kiahutia na ndathie thiko igiri ngacokerera mehia makwa. Ni ngwenda Mwathani tugie kirikaniro nawe, reke ngurutagira igongona rina goro kuma ngoro-ini wakwa thiini, kuma muthitho-ini wa ngoro yakwa thiini. Gitagira ngoro yakwa Mwathani, ni tondu mahindi ni waheire maingi, njuire ni waheire nyingi, no ngoro waheire o imwe. Ndeithia ngugocithagia nayo Mwathani, ona ingikaga maundu maria mangi mothe maria mendetwo ni mundu, ngoro yakwa ikugocithagie na igukumagia uri iguru. Wetu nowe ngoro yakwa ebeneze suthiririe, uhingirie irikaniro na merireria magoro eno, niguo ndikanehoke aria maguthuire, aria magucabithagia nyone irio cia mwiri uyu. We murangiri ragira ngoro yakwa, tondu ndwarangiri marutaga watu. We mwaki wa nyumba yakuoya njakireno, tondu cia kwirakira no ire momoka. Riu o ta Danieli ndoiga ni gwitukania, ici nyamari koria wona cianora,
Dadura de ageboga Nane joy ni gotora Ikeno shinamia gweno Kapai kare ujigane We morageri Moragera goro ya kuajoba Marutaga watu Mwaji wa nyumba Nakuhoya gakire Notusiakwe akera Noire momoka Ikwe hangera rege Nenda kinya mwisho Giki githima ndoiga Dikwe njera rege We mundu nduri wa ithima Weru-ini njera giakwa Tondu cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ we mũrangĩri ndangĩra ngoro yakwa no ĩmwathani marutaga watu nĩtwatia rĩtwa rĩaku Ngai mwathi wa nyũmba nakuhoya gakire Notusiakwe noire momoka Mwathani nĩtwagoca rĩtwa rĩaku Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani nĩtũkuonete mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai nĩngĩ twaciaranairwo naho hamwe nĩcio Ngai arĩa angĩ nĩ maratathi marongania taũni-inĩ Mwathani no tũtuĩte matigari maku Ngai ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ Mwathani no nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani mwega amwe aitũ manahatwo nĩ korona na magĩthiĩ Ngai amwe nĩ mahatĩtwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ Ngai arĩa angĩ nĩ macemanĩtie na accident cia mĩthemba ngũrani no ĩndĩ nĩ ũtũrĩrĩire Mwathani nĩ ũtũtuĩte matigaru maku Ngai nĩkĩo mũthĩ twĩho muoyo Ngai tũrahage mawĩko maku rathima ngoro citũ Mwathani tũteithie tũgwakĩre kĩgongona gĩtheru Ngai reke ngoro citũ cikũgocithagie Mwathani gwĩ gĩkeno na gwĩkĩeha Mwathani ngoro citũ citagũkwo nũũ tũratungata ona rĩrĩa thĩ yaikara ũrĩa ikarĩte Mwathani ngoro citũ citagũkwo nĩwe Kristo ona mwagĩa na morutani maingĩ Mwathani marĩ tũruta na njĩra ngũrani tũrũgame na ũrutani waku Ngai wa gũkũrana kĩgongona gĩtheru nĩwe Kristo tũro tũnyitĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani ona nĩ ũndũ wa ciana citũ Jehova Ngai ti ũrĩa tũĩ kũrera Mwathani no kuoete tha ciaku Ngai hau makinyĩtie nĩ tuonete guoko gwaku Ngai arĩa maracaria mawĩra kĩgongona gĩtheru nĩ ũkũmonekanĩra arĩa marenda kwambia mĩciĩ nĩ ũkũmonekanĩra Mwathani rathima aciari aitũ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa maithori marĩa marĩraga arĩa mamwe matangĩhota kwĩra ciana ciao Ngai cemania na mabataro ma aciari aya Jehova Ngai monekere Mwathani mwega ririkana kawega mana gwĩkĩra Ngai ririkana ũtungata mana gũtungatĩra Mwathani ririkana kũndũ mana kũrĩrĩra Mwathani mwega ririkana marutwo na turia nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku Ngai ririkana wĩheani twanaheana nyũmba-inĩ yaku Mwathani ririkana mathaa twanaheana nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai ndwakuhoya Mwathani nĩ tũgũgũtungata twĩrutĩire na ngoro citũ no ihoya ritũ twĩ ta PCA ya Karatina Ngai tũteithie tũtikainũke moko matheri Ngai ndũkana tũtigie ũtheri Mwathani nĩ ũĩ o mũndũ kĩrĩa ũkĩrĩa gĩkũhoyaga nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ ũĩ ngoro citũ ũrĩa citariĩ Mwathani mwega nĩ ũĩ mĩciĩ itũ ũrĩa ĩtariĩ Ngai nĩ ũĩ arĩa matuonaga ta tũtarĩ kĩene Ngai nĩ ũĩ arĩa matahotaga kwambararia arĩa matarĩ na ngumo Mwathani nĩ ũĩ gũthĩnĩka gwitũ Mwathani nĩ ũĩ maithori maitũ Jehova Ngai nĩ ũĩ gũthinĩkania gwitũ Ngai we nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ aku Mwathani igua kĩrĩro gitũ mũthenya wa
umuthi Jehova Ngai no twike wa gutucokeria mahoya maitu Mwathani. Ni turiokaga nyumba-ini yaku twina agenda, tutiriokaga tuno tondu ni kiumia Mwathani, na wecemanagia na mabataro maitu Mwathani, ni tondu ni waturuta uhoro wa kigongona Mwathani. Tene ni gwakagwo igongona cia mahiga na kiria kingi Ngai, no umuthi tuteithie Mwathani, tugwakira igongona ngoro-ini citu Mwathani, ngoro citu cikugocithagie Mwathani, tukugocithagie na mithiire itu, tukugocithagie na meciria maitu Ngai, tukugocithagie na uria turaiguanira tha, tukugocithagie na uria turacayanira, tukugocithagie na uria turanyitana moko Mwathani. Twehererie roho wa hinga nyumba-ini yaku Mwathani. Ni tukwenda riria twoka nyumba-ini na Mwathani, twagwita ugatuika wa gutuigua Mwathani. Twehererie gukorwo na maica meri Mwathani, maica 50-50 ma Kristiano Ngai. Tuteithie gukwihoka o we kigongona githeru Mwathani. Tuteithie tutikanehoke aria maguthuire, tuteithie tutikanehoke mithaiga, tutikanehoke aria mena hinya, tutikanehoke aria angi Mwathani, no indi tukwihokaga we watumbire. Gutire na gutikage Ngai ungi uhana tawe. Tugutura twinyihitie mbere yaku Mwathani, tugutura tugutungateire Mwathani, ni tondu ni ututeithietie na ugatuhingura maitho maitu ma ngoro, tugataukwo no turatungata. Tuteithie Mwathani, no turia turwagirira turugamie wega, ni tondu ungiaga gutunyita Mwathani tutingihota Mwathani tutari nawe. Twahoya kunyitwo guoko niwe, twahoya gutongoria niwe, wana tutongoria Mwathani ona ihinda riri ndugatutige. Twahoya gutura tunyitite guoko niwe Mwathani. Ungieherio thiini witu Mwathani, ni guthira tungithira. Ungieherio Jehova Ngai, ona taito icio twitagwo tutingitika Mwathani, ona kiria twina kio tutingikorwo nakio Mwathani. Tunyite guoko Mwathani, na ndukananogio ni ithui. Nyitana guoko, nugamia wega, niguo Teagera ando mauthi nikio nirekera. Ogo niguo twahoya twinyihitie Mwathani witu, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Ngai murathime na mwike wega. Amen. Tulia rathime. Thank you muno Evangelist Samuel, ni gwitikira Ngai akuhuthire na njira nene uguo. Rekei tumu appreciate rigi. Na rio ihinda ri ni ria kuoya iheo iria tureheire Ngai tugitongorio ni Elder Macharia. Nyine nyonete utugi wa magegania uria Mwathani ndugite naguo, na nianjiraga kaingĩ njetagĩrĩire, nĩandungaga na akanathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩaga arĩa metereire. Kĩrĩa Mwathani ahete ngacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩaga arĩa meterera. Nyendaga kũhoyaga o nginya